ndeathirikana ma atingĩatiga ciana ciakwa na thĩna. Christine Jerry ni umwe wa andũ arĩa mekorete makigerera mahinda maritũ thutha wa kũheo ũrigiti wa ndawa iria itarĩ cio. Mũrimũ ũrĩa wamwerekeirie thibitarĩ-inĩ wa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thĩna wa iru rĩa kũgũrũ kwa ũmotho arĩ na mwĩhoko nĩ akũrigitwo na acoke wĩra-inĩ wake. Na mahinda marĩa ndoire ikinya ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica nĩ manjĩrire nĩ arthritis irenda kũingĩra no ndĩingĩrĩte mũno. Nĩ mathire makĩhe ndawa na ngĩcoka kũinũka mũciĩ no nĩ manjĩrire o thutha wa wiki igĩrĩ ngacoka kuo na nĩgetha mamenye iru ũrĩa rĩrathiĩ na mbere. Erirwo arĩ na thĩna wa arthritis na akĩheo ndawa na mũrimũ ũkĩhana ta wambĩrĩria gũthira no ũrigiti ũyũ nĩguo wacokire gũtuĩka kĩambĩrĩria gĩa thĩna ũrĩa aragerera. No rĩrĩa ndanyuire ndawa icio reke njuge rũcinĩ ndiahotire gũkĩra tondũ nĩ ciathũkĩire tondũ ndekorire rũrĩmĩ rũimbĩte rũkaihũra kanua ruothe ndirahota kwaria kũrĩo nĩ mũtwe thiũrũra na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ndaitaga ruta na njĩra ya igũrũ mũno. Na mahinda marĩa ndokire rĩ hwaĩ-inĩ mũthuri wakwa ndiakĩhotire gũkĩra mũthenya ũcio ciana ciakwa nĩcio ciakĩnyitĩrĩire tondũ ithaa rĩu nĩ njũkagĩra gũkama ndiakĩhotire gũkĩra gũkama. Ndathiĩ kuo mũthuri wakwa nĩ athire kũgũra ndawa icio ingĩ erĩ twagũre na rĩrĩa erirwo athiĩ agũre rĩ eigũrĩro rĩa ndawa rĩu ĩno ĩngĩ yagire rĩ nĩ oririo mũtumia waku kana nĩ arĩ thĩna wa meciria tondũ akĩamba akĩmũria ndawa ici tondũ nĩ mũhũrĩte tikiri ciĩtaga CP2 nĩ psychiatrist ũrakũheire kana nĩ ndagĩtarĩ. Ũũ nĩ thutha wa kunyua ndawa iria andĩkĩirwo cikĩmũthũkĩra mũno ũndũ wakomire gĩtanda-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 atekwĩĩkĩra ũndũ. Agĩcoka thibitarĩ o rĩngĩ thutha wa kwĩhĩrwo nĩ ruo akĩheo ndawa ingĩ no rita rĩrĩ agĩkĩrĩra nganja ũrigiti ũcio. Twamenyire na cia kĩbaba to mahinda marĩa twaheirwo iri cia mbere rĩ nĩ ndetigĩrire kũnyua. Mũthuri wakwa akiuga no mũhaka tũingĩre chemist 5 tũthi tũkĩũragĩrĩria ndawa icio nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Akiuga kĩhoto gĩake kĩa ũrigiti mũkinyanĩru nĩ kĩagararĩtwo ena kĩeha kĩnene na ciũria nyingĩ igũrũ rĩa ũgima wake wa mwĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe ũhoro wa mũrwaru kũheo ndawa iria itarĩ cio no umane na mandagĩtarĩ amwe kũgonderera wĩra-inĩ wao. Amwe nĩ ithayo ngĩmũria aspirin nĩ ndũ ndarĩ amenya aspirin nĩ acetylsalicylic acid. Actually rĩtwa aspirin rĩ nĩ trademark ya Bayer na no magirie rĩhũthĩrwo ona rĩtwa Piriton nĩ trademark ya Glaxo. Actually Piriton ĩtagwo chlorpheniramine maleate. Aikorwo ndagĩtarĩ we ndũrĩ ũndũ ũĩ chlorpheniramine maleate no ũkamenya molecule ũrĩa hiana na mechanism of action yayo then you have a problem. No rĩrĩ hihi mũrwaru abatie gwĩka atĩa rĩrĩa ũndũ ta ũyũ woneka? Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya marigitari bũrũri-inĩ Kenya Medical Practitioners and Dentist Board nĩ aratarĩria makinya marĩa mabatie nĩ kũrũmĩrĩrwo. Lakini mgonjwa sasa iwapo watakosa kusikizana, mgonjwa ako na haki ya kuchukua ripoti yetu kwenda katika mahakama na kuweza kushtaki na kutumia kesi ya ripoti yetu kama expert opinion na kupata uamuzi wa mahakama. Kĩhuhũro ũcio kandakaria mũno ndeathirikana ma atingĩatiga ciana ciakwa na thĩna ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte tondũ rĩrĩa ũkĩrwarire meciria rĩ nĩ hahangĩ wĩra waku nĩ ndũkĩrĩ mũthiru. Mũrwaru wothe nĩ abataire kũmenya ndawa iria itaiguanaga na mwĩrĩ wake na nĩ agĩrĩire nĩ kũmenyithia ndagĩtarĩ rĩrĩa rĩothe aretha ũrigiti. Harĩ macira 1024 marĩa bodi ĩno yamũkĩrĩte kuma Yombo mwaka-inĩ wa 1997 nĩ ĩhotete gũtuithania macira 942. Mũrwaru akiona ndagĩtarĩ akoragwo na mwĩhoko mũnene atĩ mũrimũ wake nĩ ũgũthira na ũgima wake wa mwĩrĩ ũcokererie. No nĩ gũthiaga ũrĩa gũtatanyĩtwo thutha wa kwandĩkĩrwo ndawa citararingana na mũrimũ wake na mũrimũ ũkehĩrĩria. Kĩũria kĩnene nĩ hihi mũndũ ndawa iria andĩkĩrwo nĩ abatie gũciĩka ũthuthuria makĩria mbere ya ameretie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wamithayo Kĩmani Maina.